Harĩa andũ matamenyaga ndeto icio maigua atĩ kahĩĩ gaku nĩ ka mĩaka 9. Mamakire amatĩtĩkania nĩkĩ gĩatũmire kahĩĩ ka mĩaka 9 kaĩ wahikanirie ndaigĩrĩra mĩaka 73. Mĩaka 73 nĩ wahikanirie? Gũgahikanirie no mũhikire kĩbata present. Ũndũ ũnyendete nyama mũno no wakoragwo kĩng'uru kana ndanania no nogeragia kũpita nacio ũpitaga nacio atĩa onania harĩa ũrĩa ũpitaga na nyama kũhaka Wero atĩa rĩu? Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega. Njĩtagwo Karango wa Mũraya. Wee wĩtagwo atĩa? Francis Kang'ethe Mũirũrĩ. Niĩ nĩ ũnjũĩ? Francis Kang'ethe wa Mũirũrĩ ndacemanirie nake mũthenya ũmwe thikũ cigana ũna thiru kũrĩa gatũra kanyu getagwo atĩa? Kaharati. Twacemanirie nake Kaharati na twacemania ngĩmwĩra mzee twĩ mathiko-inĩ ma kahĩĩ gake ka mĩaka 9. Harĩa andũ matamenyaga ndeto icio maigua atĩ kahĩĩ gaku nĩ ka mĩaka 9. Mamakire amatĩtĩkania nĩkĩ gĩatũmire kahĩĩ ka mĩaka 9 kaĩ wahikanirie ndaigĩrĩra mĩaka 73. Mĩaka 73 nĩ wahikanirie? Gũgahikanirie no mũhikire kĩbata present. Esta mũgũre ũrĩa kwagicoka biũ. O wee wa gũciarwo rĩ? Ninacio 1950. 1950? 1950. Ũthiĩ kahora baba. Tacio 1950. Gĩkĩ nĩ kĩbandĩ? Ndarĩ kamwana. Ndarĩ nginito. 1950 koguo wĩna mĩaka rĩrĩ? 73. 73 years? Yes. Nĩnjikarire bonus. Njikarire bonus. Ũikarĩire bonus? Yes. Abocokie gaka. Okay. Kuma 1950? 1950. Nĩguo ndacomire Stamford wa Mũirũrĩ. Nĩrĩo waciarirwo? 1950 ndaia ũirĩtu wa Manchũ ahikũre Peter Mũirũrĩ Kang'ethe. Tũthiĩ na mbere. Ũgĩciarwo 1950? Arabu ũkĩrererwo kũ? Ngĩrererwo Kamahũa. Kamahũa? Kamahũa Superlocation. Arabu usagucia duka nini? Ndio kama Superlocation Kamahũa. Nĩguo wĩna Kamahũa Royal Yard, nĩguo Kaharati wa Yuri. No ũciara gwitũ nĩ Kamahũa. Kamahũa Superlocation. Rĩu rĩ, aya, tũtigana maũndũ macio mangĩ. Kũhikania. Nĩ ndahikanirie Mworia ndĩka present ena good years. Moi atuĩka president nĩ wahikanirie? Kĩbata president 8 acite kĩbata president 8 Kenyatta ndio wa Moi awa Uhuru ndio president 8 Moi atuĩka president nĩguo ndagĩkanĩria president nĩ wahikanirie? Ndahikanirie Moi ndĩka president ena good years. Arabu gũgĩthiĩ atĩa? Na Moi akanirie miaka 24 years. Arabu gũgĩthiĩ atĩa wahikanirie? Ndahikania rĩ mũtumia ndĩgũtigana nake. Na mũragia kĩbero rĩ? Mũragia rĩ tũtangatanga. Tangatanga. Hana tũranire twaimani ũgĩriba. Ngitahĩtĩra makorwo na maũndũ ma mbeku? Hĩndĩ nĩguo ĩno okire ĩno gwĩtwo
Wao na biru takano. Ya yami ma. Itu dia tu kamu kena dia nak radu. Hoyo. Eweki. Ada Anita. Oke, unaona unwa kanili leki. Dai kan ko. Ikomi. Sudah dan yang nak kita nak dunia. Kita nak dunia. Sini apa sah? Dia kan ko. Ikomi. Ayah, wakil. Jangan kata wakil ada present. Oh, le. Wakil, bila kata. Mutumia wa bere wa kanili Kenyatta Africa president. Moi. Oh, Moi Africa president. Yes. Wakili rahikirie, Kibaki Africa president. Yes. Dole bahati. Dan kamu dia kata kamu dah, kalau dah jadi dah ni. Ule unakio yule wahikirie hende hiyo. Itu suradi deh. Kalau dikira kadang-kadang ni. Kalau dia dah maiko. Kalau kau yang kecil. Ada oke ni kama wakili ni abi. Itu mana kadang kata. Apa kita mandi kau tu? Uji doa ke, doa dah selesai. Kau imam, Surimanu. Oh, huyu nake ni mko tika hapo tigire. Ni akiko takatanga. Onige. Bah. Kile bahati basi. Ni dibatele. Ya bahikia. Ingale. Yoja. Na de yojega. Onye. Nigeru ucio ginake agethi. Riu we hana tune makiuria tikai voina kana kamya kakenda ri. Mamenya ucio ni mutumia wa kaigana? Wa keri. Daishiri we wika. Jeshi ya basa. Aha, ni kwenda uki. Acha ni kwa. Ndio atawaza. Koguo aria marajuragia ati muthuri wa miaka iyo yothe akagia na mwana wa miaka kenda. Uyu ni mutumia wake. Yes. Na ndimendaga wega muno. Waita gutirina. Yako mahinda. Nara was. Ikino wagaka. Na kia gutigira twana. Sera shidana. Ithatu. Na tuto na tokyo uyu ni Emmanuel. Dukata ya Ngai. Na nasho ile kiba uhuru azikapre. President aya magwire nawe maredo we. Tumelewe na 73. Ina 73. Mundu kumwenda. Mundu kukwenda ni okay. Okay kunisa kanela. Noni ndio. Evangelista Kabiru no na bo shirika kuja. Shirika wako arenda. Shirika. Na miaka 70. Arenda mundu. Na rauga atiri. Ndagika uguo ringi. Aya. Ndio Mr. Kanyele kawai kaje tamse digital. Hapo ya karati. Haraka yule. Kule awayule. Yes. Na aliko kwiraga. Aliko yo hena mundu wana ai. Watigirwo ni mutumia wake aturaga athiraga. Akiugaga ngatumio othe akanetu akimarumaga ciugo nditu. Ukwenda kumwira atia? Ndagetigirwo ni mutumia riu aturaga hau acakayaga. Ndio kwa ya acakayaga ai. Kuja kumwira na mahoya. Mama hoya. Enda go muthe kang'ethe uri itherũ. Kang'ethe wa mũiyũrĩ mbica digital. Yes. Rĩu ũmũthĩ nani rĩ, rĩrĩa ndakuonire mathiko-inĩ ma kana gaku rĩ, niĩ ndonire ndũrĩ magego. Mathirire rĩ maya. Mathirire ũrĩa akĩhera gĩtĩ-inĩ. Moi, no mari gari. Yani mari nyonesta. Haha roi. Kuma hĩndĩ ya Moi akĩhera gĩtĩ-inĩ, ndĩrenda kuona Dr. Ruth. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Moi eheraga gĩtĩ-inĩ, president. Mũthuri ũgwĩtwo Kang'ethe ndarĩagĩa magego. Na nĩrĩo mathirire. No rĩu niĩ ndĩraugire nĩngũmũrehe gũkũ, no ũyũ nĩ ndĩrarĩhĩra. Nĩgetha agĩe na magego. Waigua? Ũyũ nĩ niĩ ngũrĩhĩra. Ũgĩe na magego maku wega. Ũhotage kũrĩa gatheri. Ũcoke kamwana. Utuweke digital. Auga digital. Auga wonderful. Ndio product ya gara. Ndio telu bagai.
Na ndio ndio yitabakia hiku. Inagetu anene. Anena hiku mewadukia. Ina bitoko sana. Razi tabu. Ina tabuka. Tuigana. Tubuka. Tara. 6. Ngaji. Bada digital. Rĩu ndĩrenda wĩkĩrwo magego. Nĩ ũgũkena? Bisa tidak kalau tuan na Malaysia ada kualitas. Ada apa yang mampu baik. Cara perjalanan. Oh, itu dapat apa wasaro. Yo na ko ni akwali. Ya kwere ko na kwere ino. Ukabanda. TV. Eli. Pas. Ukabanda TV etole. TV eto. Ukabanda ku. TV etole. Wanda. Na ruko kuna koda kureheri. Witagwo Baraka Smiles. Ukaega Baraka kuna kabonyita ni mno mo tarora ndeka. Baraka Smiles. Asante sana tu kwa Baraka Smiles na dada yangu anakangete. Nulio yotosema nigena mathiko-ini makana yake. Karia kana kurite kuria kwa ndungata ya Ngai Reverend Esther Wakabirũ. Okay. Na Reverend nake amonete thiini wa Inoro. Nĩ tũraigua tũgweta Inoro. Okay. Onete rũgano rwake rwĩkĩtwo nĩ Karo. Nĩ Karo. Karo kĩnyugo wa Mwaũra na kaingĩ tũmĩkazi ndigakwa. Aya. Tũrĩ a nyũmba ĩmwe biũ. Na kaumĩte kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ. Tumĩte itũũra rĩmwe. Ya, kaini tuko ni karata gakwa muno. Na hindi iria Reverend Esther onire rugano rwa muthuri uyu. Atigirwo twana tu ni mutumia. Twana tutano. Ni mutumia wake. Ikara sho good years. Na okera te ikira ni digana. Hindi na mutumia arakarire atigirire muthuri uyu twana. Tutano. Na agithi. Rugano rwake rukireho kuria kwa Inoro TV. Na Reverend Esther hindi iria aruonire. Agĩũka akĩoya mũthuri ũyũ na twana twake akĩmatwara kũrĩa Emmanuel Children's Home kũrĩa kana kamwe konekire nĩ karwaru na nĩ tondũ wa tha cia Ngai Mwathani arakahonia piũ nĩko kwĩrĩga gũthiĩ kũhurũkia harĩa Kaharati kũrĩa Wairũrĩ na hĩndĩ ndarĩ mathiko-inĩ ndĩ MC ngĩona mũthuri ũyũ na ngĩuga naniĩ no nyende gũtuĩkĩra mũndũ ũmwe kĩrathimo. Na nikio mũthĩ ndĩmũrehire gũkũ na ngwendaga tondũ wa tha cia Ngai ndehe ndungata ya Ngai Reverend Esther atuhoera ndungata ya Ngai ndĩngĩũka gũkũ yaga gũtũgeithia rĩu nawe wĩra waku tũthiĩ na mbere na kũũruta na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ ndungata ya Ngai. Yes, geithia andũ. Murora nenda kugeithia njĩtagwo Reverend Esther Wakabirũ na ndungataga na kanitha Emmanuel Favour International Ministries na ũmũthĩ ndĩ gũkũ Baraka Smiles. Kang'eta tũkiuga Baraka Smiles. Kama witũ no ngĩkũrehe kũndũ kwega gũthondekwo nawe ndũramenya. Baraka Smiles. Smash. Uga Smiles. Yes. Ndenda gũcokia ngatho kũrĩ Ngai na njokie ngatho kũrĩ Karangũ wa Mũraya tondũ mahinda marĩa ciana ici ciokire moko-inĩ makwa cia Kang'ethe kamwe kahurũka hau nĩho Karangũ aramenyeire Mzee Digital kana Kang'ethe wa kũrĩa Mũrang'a na tũgacokia ngatho tondũ nĩonire harĩ njaga ya Ngai yarĩ handũ tondũ mũthĩ ũyũ nĩendete nyama mũno no rwakoragwo kĩng'uru kana ndahenadia no no geragia kũpita nacio ũpitaga nacio atĩa onania harĩa ũrĩa ũpitaga na nyama kũhaka no rĩu ũrĩmĩnyitaga ũkarĩa wega tondũ nĩ gwĩkĩrwo magego. Amen. Rĩu nani ngwenda gũcokia ngatho na kũhoya Mwanadada Baraka Smiles twĩre Ngai tune thengio na twarie kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na kĩgongona kĩa Emmanuel
karango wito ona bara cingĩgagwa kanitha ta mwaki gĩgakinyaga mbere gĩgakwarĩrĩria tondũ nĩ gĩkũĩ na gĩkũĩ na marĩtwa maku. Reke nĩ tũhoe. Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ wega tondũ gũtirĩ ona gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ tondũ ũtũmĩte tũkorwo tũkinyĩte Baraka Smiles Mwathani, ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ wĩra mwega mararuta Jehova na no kũratũmĩka Mwathani nĩguo karango arehe kanitha Mwathani atuĩke wa gwĩkĩrwo magĩko. Rũcici ciothe kĩambĩrĩrio na kĩrĩka ndarĩ irathimo cia matu-inĩ nake karango Ngai tondũ ndĩramekaga wega nĩ marĩ mbara nyingĩ. Mbara icio ciothe Ngai ũkamũrũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩũngano kĩimba nĩkĩo gĩtũmĩte amenye mũthuri ũyũ Ngai. Reke gĩtũre kĩarĩrĩrie mũtũrĩre wa karango na bamĩrĩ yake Ngai to thousands and thousands generation. Na arĩa marathiĩ Mwathani tuĩka wa kũmarathima, tuĩka wa kũmeka wega. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona mwene kĩoneki gĩkĩ Ngai wakwa nĩ ndamwĩtĩre irathimo aramia mĩhaka yake tondũ Ngai wĩ mwĩhoke akĩruta wĩra ũyũ Ngai na wendo kanamũkirĩre ona kĩgongona kĩa mũthuri ũyũ Ngai ndeke kĩmũmenye na marĩtwa make Mwathani kũngĩgakorwo ũũ ũkamũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtena twakwambararia Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rathi na mbere ikaroro hau wone mwega wĩra mwega ũrĩa kũrutwo haha. Amen. Asante sana Reverend Esther Harry. Thank you so much. Rĩu ndagĩtarĩ rĩu nĩ twakinya hĩndĩ yaku na ũtanamba gũthondeka mũndũ ũgwĩtwo kanithe ndĩrenda gũkĩrwo haha ũkatu wetagwo Dr. Ruth wa Baraka Smiles. Ũyũ nĩwe ndehagĩra arĩa othe matarahota gũsmile na gĩkeno gĩake nĩ atĩ ũratuona wega. Thank you so much. Ndagĩtarĩ ũhoro waku? Ndakwĩrire niĩ wĩra wakwa nĩ ndona mũndũ ũtarĩ magego, ndona mũndũ wĩna magego matarĩ mega, ndona mũndũ ũikaire ũrĩa ikaire na gũkũ niĩ ngamũrehe na nĩkĩo ndakũrehera Mr. Kang'ethe. Mũthuri ũyũ rĩ waigua rũgano rwake tondũ nake nĩ mũndũ ũgereire maũndũ maritũ no niĩ ndĩrenda kuma gũkũ kwa Baraka Smiles andũ aya mahũre mbica ya before macoke mũthenya ũrĩa Kang'ethe kũgĩa magego marore after ũyũ mũtikamũmenya ũyũ nĩ mũkamenya kũrĩ Ngai ũcenjagia thĩa ikarũngara ici koguo thakara Ngai ndoke gũtware handũ hakwo ndaĩ ũigĩrĩ tugĩre mbuĩ ũkũrũ ndoke tuge hii kosoko. Asante sana. Gwenda ukaribisha arata yakwa gũkũ ona nakũrehera nginya ndungata ya Ngai Reverend Esther. Tumia mũrathime mũno Fatu nĩwe mũtumia ũrĩa wĩ children's home ĩrĩa nene mũno mwena wothe wa kuma Rwai Kamuru igũrũ koguo nginya Machakos. Children's home ya Emmanuel nĩyo nene mũno na Ngai nĩamaiguĩrĩire tha. Iyo noyo children's home ĩrĩa ĩkoragwo na kanitha ũrĩa mũnene mũno ningĩ thĩinĩ wayo. Koguo andũ maumaga na kũu magoka kanitha wa Emmanuel. Rĩu nginya ona mũhothi wao rĩ rĩu ũcio matitiramatũria tũgũtwara kũ tondũ mũhothi ũrĩa marehe ũrĩa wothe ciana iria ciandĩkwo ciĩ kũrĩa na nginya tuona kwa mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe nĩkuo tũrĩ. Koguo ngwenda ũgeithie andũ aya na Ngai nĩagũkũrathima. Ũhoro waku mwĩroreri? Ngarora volume hanini. Ũhoro waku mwĩroreri? Thengiũ mũno Karango gwĩkinyia nĩ kũririkana nĩ wahũrĩire kanitha kego nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ na ũkĩnjĩra nĩ ũkwenda tũmwĩkĩre magego na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ũndũ ũcio na mũtungatĩri nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ kwĩ Baraka Smiles. Na no nyende ona niĩ kwaria o hanini rĩngĩ andũ matimenyaga ona ithuĩ ningĩ twendete maũndũ maya. Ithuĩ twĩta Baraka Smiles tugaga tũtirĩ haha tondũ nĩ biacara haha tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Ngai tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ na nĩkĩo twĩtaga Baraka Smiles. Na
niĩ ndĩ ta the founder na the CEO wa Baraka Smile nĩgetha Ngai ahe kĩoneki gĩkĩ gĩa gũcenjia Smiles tondũ tũrĩ foundation ĩtagwo Smile Changers ona niĩ Ngai no mũndũ atũmĩrire gũcenjia Smiles rĩrĩa ĩrĩa Smile agũmũtha wahana gwo ndarĩ na mayo moru biũ o ndĩhotaga gũsmile mbere ya andũ na Ngai agĩtũma mũndũ wĩtagwo Dr. Rich Kijabi ngĩthoma cukuru na akĩnjĩkĩra braces na kuma hau rĩ ngĩcoka rĩu ngĩtuĩka mũndũ very confident ona ngĩtuĩka leader thĩinĩ wa CU ndĩ cukuru na ngĩambia nginya Ngai kũhingũra mĩrango yakwa gũthiĩ media na gũthomithia ũhoro wa magego na nĩho ndambĩrĩirie ũhoro wa foundation ĩtagwo Smile Changers na ithuĩ wĩra witũ ũkoragwo gũcenjia Smile koguo rĩrĩa nguona tũgĩka gĩko ta gĩkĩ rĩ niĩ nĩmenyaga ũũ nĩguo Ngai atwĩkĩire tũcenjie andũ kũrĩ andũ matarahota kũrĩa tondũ matirĩ na magego kũrĩ andũ matarahota gũsmile kana nĩ ũguo itasmilaga tondũ biũ ndiahotaga ona kwaria mbere ya andũ. In fact I used to be very shy ndirĩ ndahota gwĩkora ndĩna mĩario mĩingĩ mbere ya andũ. I think that's my personality but at least nĩndĩ confidence ĩyo ya kwaria mbere ya andũ. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ aingĩ me hau rĩngĩ nĩ ũremagwo kwaria mbere ya andũ rĩngĩ nĩ wĩroraga ũkenena nĩ ũndũ wa magego maku tondũ no mĩa werora gĩcicio-inĩ ũndũ ũrĩa wa mbere wonaga nĩ magego maku ũkĩmena ũkarigwo nĩ atĩ ũngĩka kũrĩ mũthemba ũyũ wĩ hau nĩ mũciari waku na ndarĩ na igego ona rĩmwe no ndarĩaga ona thiĩ mbere ya andũ rĩngĩ ambaga gũkĩrĩo nyama weigaga hau haha tondũ ndĩhotana kũrĩa ona kwaria mbere ya andũ ithuĩ twĩ haha nĩũndũ wa maũndũ ta mau twĩ Ngai no agwenderea kũhingũrĩra mĩrango mĩnene nĩgetha tũhote gũcenjia mini Smile na gũkorwo wĩ haha Karagũ nĩgetha tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩyo for me nĩ njokagĩria Ngai ngatho.